Huyo ako pale anaitwa Karanja. Karanja ameketi wapi? Na tuko na mchungaji wa vijana. Yule ndiye mchungaji wa vijana, na pia atakuja hapo kuwaona. Mjiunge na vijana wale wengine, muanze kumtumikia Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo inavyopaswa. Hapa tuko na wajane, kuna mjane, kuna mtu mzee wake amefariki hapa. Pale tuko na mjane, and you are very young. Kate, hapa tuko na mjane very young, lazima umkaribie ili umweke katikati ya wamama wengine wale ambao wameachwa na wazee wao, na mumtie nguvu. Hapa wajane ni wa maana sana, na huwa wanaongozwa na yule mama. Kwa hivyo tukimaliza ibada msiende, tupatane hapa kwenye graduates wamekaa. Sasa wale wanapita hivyo, mtajipaka mafuta pale, enda uuze mafuta, jipake, uambie Mungu, haya mafuta yanifungulie milango na uwe ni wakati wangu. Pia hapo kuna mengine, uuza ujipake, ambia Mungu, this is my time. Let us celebrate them. Tuwapigie makofi mazuri wanapoenda kuketi katika jina la Yesu. Potelea mbali, sasa narudi, nimepotea dhambini, sasa narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, sasa narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, sasa narudi. Amen. Oka asa ndaitereria maguta nayo kurathimo no ndaunje nayo muthi wino ukimenyaga wina maguta ithe ndiaiguire gukumugaga ati thia haria uneo thia haria karango akuhe mbia cia sati akuhe 5k ni akunjetia akone ekwenda eni amenye ni acoka ucio niguo thogora wa karango gucoka kanitha eni na ereke ngwire au hena thuti sade uke na thuti wakabia cia kiratu wetie ndungu no igua ugoka na thuti uguo niguo gwitagwo gutungata kigongona-ini. Ndungitungata kigongona no hare kwina ihuru Ngai agukunyiteirie akamenya reke riri tware riingire kuu na no ririkia nawe wewe umebarikiwa sana. Nenda gwitiria maguta kuma umuthi utigaga ithako ona aria mearia makamenyaga no uria tumauma mai no ruhia ni rwa maguta. Mungu akubariki sana. Amen. Tusimameni tu kwa sababu inafaa. Amen. Ambia mwenzako it is my time. We mtu wa kutuzia nguo vazi, siwambie bali hapo wa cactus, umwambie it is my time. Mwire na ndathie gutuika, mwire gutira makania ni andu aigana mahetukiire mbere ya ruhia rwakwa o kuria ndi no ngugirwo na mehau no nguitiririo maguta o makionaga. Mwire no nguitiririo makionaga na ngene muno makionaga na no ngurathimo makionaga. Tigaina rwimbo rwene kana muigue tutindikitwo ndiriaga irio makionaga na thie murimo makionaga ona ninguhika makionaga ciana ciakwa ithome makionaga ningwaka nyumba makionaga na ndeithie mahiu makionaga nime migunda makionaga. We achana na wewe gana riboro ene watakuwa tutindikitwo. Nilisikia mwingine na hapa anaimba wimbo yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Are you blessed? Ni ndimwiraga thiini wa nyumba ino ya Ngai, angorwo nduguthii ukuite witikio waku ni ukuria thina muno.
You have to gather your enough faith. We take your orogo twara for a whole week. Ndiye mundu ngiatiriri. Hebu niona wale walikuwa hapa Intimacy Wednesday. How was it? Wale mnakosa kukuja Wednesday, mnakosa kitu cha maana sana. Kwa sababu tulisema ugikira maguta haha na wathie Meru, utanakinya Meru hau gatagati no nginya wethe gabetero kangĩwĩke atĩa ũkagai Intimacy. Intimacy nĩ gabetero ga kũrefill tũkinye sa rĩu angĩ matiũkaga Intimacy, matiũkaga fellowship ya atumia, matiũkaga fellowship ya athuri, ona ya youth Saturday matiũkaga, ũkarigwo marifiraga rĩ. Na nĩkĩona Sunday tũkĩhoya matũroraga ũũ tondu matiramenya nako, tondu matirifirĩte. Ũkagai Wednesday, kama hii Wednesday it was so powerful. Hapa Mungu aliongea Wednesday tweragwo and my friend is dead. Nona inara matoka maleka ukagai Wednesday mukari feel nigetha Sunday gikinya ulio na maguta. Praise the name of the Lord. Wednesday tuko hapa na niliwaambia nitakuwa Intimacy mwezi moja. Hii ni wiki ya 3. Hii ni wiki ya ngapi? Ya 3, kwa sababu lazima hiyo ibada ifanye nini? Isimame. Tulikuwa tumejaa hapa on Wednesday, na hata hii Wednesday gakoroha kaja gako kedia komero adira kuga kademo hutirie modo niegirire. Alafu hii Wednesday lazima ukuje sababu hatutakuwa live. Turamenyire mutiroka tone turoka mesi nikyo muraga uka Intimacy tone muratu na TV ni na thimo ine cia nyumo kamenya ndio nao githomo ino ana theka muno we urajeria ati ni ono kondio ka Intimacy ni ngikuwa andu no nguonaga ngamenya ni ithu turagiria muke, lakini tutaenda live tu sababu tunafikia maelfu na watu wengi hapa Kenya na pia nchi ya nje, lakini kuja physical intimacy moments ni ya maana sana. Wale ambao wangependa kujoin New Believers class, mtaona Florence from Tuesday mwanze class 1 sababu class 5 sababu class 5 inaanza, na Mungu wetu awabariki. Geithia mundu cio ngimwe ni kuinuka ucoke murore muri atiriri tondu twainũka ri na gutina urari na ndikwihariirie kuinuka tene ri murie nduri undu wikaire no murie nduri undu wikaire mafiu fiu murie na githweri hauna namna murie nduri undu uhana wakatifa ungiri haha nona kuiyarageri kwariria boni tagongewa nona kuiyarageri utaona moto let me tell you this, our God is a sovereign God, na hinya wake ndukaiyo na Ngai ndakahĩngĩcwo nĩ mũndũ eroda goke gwaku. Ũndũ ingĩenda kũmwĩra no ũmwe, Ngai akũhe responsibility me take serious. Gĩtũmi kĩa one Daudi nĩ angĩaugire atĩrĩ nĩ niĩ mũnini gwitũ arĩa akũrũ nĩ mathiĩ makarĩithie, agĩathĩka agĩthiĩ gĩthaka. Kũhũthĩra meciria maku individually nĩ gwa bata mũno, tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda tũhũthĩre meciria mao na nĩ tũramonera 18. Hũthĩra maku thiĩ gĩthaka ũkarĩithie, tiga kwenda gũtinda mũciĩ. Ũrĩa ũrethwo ndarĩ mũciĩ, ĩro ũcio ũngĩ ũrĩa ũrethwo ndarĩ mũciĩ, tondũ ti wa gwĩtwo nĩ wa kũgĩrwo arehwo. Ĩro ũcio ũngĩ thiĩ gĩthaka tiga kũrakara. Amen. Na arĩa mũraigua ta mwĩ gĩthaka mũmenye nĩ ihinda rĩanyu rĩa gwĩka atĩa ya kũgĩrwo, na ndahoya Ngai ihinda rĩu rĩtigathiĩ mũno, mũgĩrwo ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhoteka. Amen. Kina mama watabaki hapa, vijana watabaki hapo, wazee tutaenda pale kwetu kama kawaida. Amen. Kinyite kwa mũndũ ũcio ũngĩ mwĩra tondũ wake ngathia na mwago
kireke nyinuke o uguo ukiendaga no coke omuri we serious ni ndirainoga auga atia ndari no ndo aroneka hana kimwire murata tigwo uhoro na ndukaigwe urungoro twatigana miriti ngoro murata tigwo Gai enda metorio nana Gai enda metorio nana twatigana miriti ngoro And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mweke o nego edo nyitaga githugu munyite guoko mwire naguo wega ciana cia Ngai witu Ngai munene Ngai mwene hinya Ngai muigwatha kihoti wa maundu mothe aromuroraga Ngai ucio mwene thayo wothe uri oheagwo andu no kaheo nyamu nginya iri githaka-ini Ngai ucio aromuhe thayo Ngai ura watumanire gwa Ibrahimu nake Sara agitheka Ngai ucio arothia muhe gikeno Ngai ura waiguirire Hana wa Elikanatha nake muhe mwana arothia mwe kiria gitumaga munyororio na kiria gitumaga mwagirwo kiene Ngai ucio waringirie ciana cia Israeli Jordan na agiaturania makiringa Ngai ucio arothia turania iria rire kugiteire hinya nigetha uthie murimo uri ungi wa muturire waku ucio murori na muikaria wa Israeli arothiaga na kunyitagirire Ngai ucio watumire Daudi akagirwo githaka-ini ari mwana wake hingando tangioneka ari kiene na ageitiririo maguta Ngai ucio arogutumanira arokurehe na gukinyira kirathimo giaku kiri tondu we nioi haria akuige kirathimo giaku Ngai ucio utumaga athamaki makaga hinya na akahe aria angi hinya arokuheaga hinya wa gwathana na gutuikania maundu-ini maria moneka ta matangiuka namo magoka inyue mwathie migunda-ini yanyu Ngai aromuheaga kimera mwathie nduka-ini cianyu Ngai aromuhe riri wa kuguciriria aguri ona wa kwendeka aroekera ciugo rurimi-ini rwanyu cia kwendeka ona kugucagiriria andu aria mari indo na aria mari igweta Ngai ura tumaga mundu agaikarira metha-ini akarianagira hamwe na nene aromuhaririria metha amuikaranirie na atume moko manyu magaithia andu mweciragia mutingigeithia arongiriria makinya manyu na murekere nginyo cianyu nake Ngai ucio uheanaga utheri aromunengereria tawa na amunengereria kimuri kianyu acoke amugitira kimuri kianyu gitikanahorerio nduma-ini Ngai ucio aromuthegeia aroreka ciana cianyu ithereme aroreka aria mamuhikitie matugire na kuria muhikite Ngai aroreka gutugire Ngai ucio mwene hinya wothe aromunengereria kirathimo kiria gitaumaga thutha ni kieha kirathimo kia Ngai ithe Ngai Muriu na Roho Mutheru kirothie gitwarane na giikare hamwe na inyui riu na ingo ciothe tene ona tene ni kuri na kuhotana kuria kumanaga na kumburaga kaingi ati wi mutoria ona maigea wirathagire wega muturire-ini waku Ngai ari mbere yaku kuria kwina irima Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga kuria kwina irima Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga kuria kwina mirimu Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga kuria kwina kuhara Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga kuria kwina kuhara Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga kuria ngimomoraga Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga Guthie ngimomoraga Nakumburaga kaingĩ atĩ ndĩ mũtoria
Godiege momoraga, godiege momoraga, godiege momoraga. Godiege momoraga, godiege momoraga, godiege momoraga.